Tukorwo no memerekia mũrĩhĩre kuma ithaa rĩrĩ nginya rĩa ihanda thaa 2:30 cia kũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Golden Dreams, na thĩinĩ wa studio twĩna MD wa Golden Dreams Lands and Property Limited ũgwĩtwo Fred Kahũra. Tuko tũgĩcokia ciũria iria ũngĩkorwo nacio, no mũno nyendaga ciũria ciaku kana ũndũ wothe ũngĩkorwo naguo ũkaũtũmĩra namba ĩrĩa egũkũhe nĩgetha ũkaraganagia na andũ ake kana ũkararĩria na andũ ake, tondũ kwĩragwo ngima ĩrĩagwo rĩrĩa ĩ hiũ. Thaa ici ndĩ gũkũ studio nĩguo nginya andũ ake marĩ standby nĩgetha metereire thimũ yaku nĩgetha mwaranĩrie nao. Ũngĩenda kwaranĩria na niĩ gũkũ thĩinĩ wa studio namba itũ SMS ni 22480. Nyambe nyite ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Kahũra. Kahũra kũhana atĩa? Good morning. Gũtira Kahũru. Ndina ũru. Ũrĩa kuo? Ndĩrĩkuo wega. Good to see you. Me too. Ina ndona Golden Dream Land and Properties Limited. Nĩo thaa ici marũgamĩrĩirwo memerekio ũyũ. Ngamba ngagĩcokeria INooro rũciinĩ ngatho na ngagũcokeria na njũra gwa gĩthĩnji nĩ ũndũ wa gũtwara ũnyamũkĩrĩte kũndũ gũkũ, nĩ amu andũ nĩ gũcira maciraga, na ndaigua mwena Kamau moiga atĩ he andũ nginya ũmũthĩ matangĩririkanwo, na moiga ũhoro wĩgiĩ mĩaka atĩ mũndũ angĩririkanwo na kĩ. Na niĩ ingĩenda kũririkanwo na gũkorwo atĩ ndateithĩrĩirie andũ gũkorwo makĩgwatĩra ng'ũndũ. Nyambe ngeithie mũthikĩrĩri o hamwe na mwĩroreri rũciinĩ rũmũthĩ tũkĩmanyite ũgeni tũmahoe thĩinĩ wa ndagĩka 30 ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Njĩtagwo Fred Kahũra na niĩ MD wa Golden Dream Land and Properties Limited. Tuko kũrĩa mwena wa Rũirũ BD House gorofa nĩ ya 3, na ũkorwo ũgĩtwamũkĩra na ũkorwo ũgĩtwarĩria thĩinĩ wa namba itũ nĩyo 0718 00 44 55 0718 00 44 55. No tore tuko tugikira imenyithia citũ kũndũ gũkũ tuna project citiganĩte njoroga wa gĩthĩnji, na mũthenya wa mũthĩ ngora tukorwo tukĩrora mahĩtia marĩa andũ makoragwo magĩka rĩrĩa mekũigithia. No taramba kũingĩra ũhoro wĩgiĩ mahĩtia rĩ, ndikireke nyambe ndĩkĩmaririkanie kũrĩa hihi tũrakĩendia. Nyambe ndĩmacokerie ngatho na ndĩmwĩre atĩ Golden Dream Land and Properties Limited nĩ tũmwendete mũno, na nĩkĩo njokaga ho haha rĩrĩa ndetwo ihinda mahinda ũrĩa marathiĩ, na tũkorwo tũgĩtwarana na ũrĩa mahinda marathiĩ. Ta rĩu rĩ, thĩinĩ wa mbeca cia thirikari county government nĩ ciakorwo cikirekererio kĩgĩna, na mũtongoria wa bũrũri akorwo akiuga atĩrĩrĩ atĩ matinakorwo makĩrũga na kĩgĩna kĩao, na ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ atĩ mbeca nacio cikorwo cikĩhingĩra mĩhuko-inĩ itũ, koguo mũndũ wothe wekire tena maũndũ macio mangĩ mothe. No nawe ngũria atĩrĩrĩ, warĩkia kwamũkĩra mbeca icio rĩ, wĩkaga atĩa hamwe nacio? Ngwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩega mũno ũngĩkorwo ũgĩtĩra thĩinĩ wa wĩra ũrĩa wakorwo ũkĩruta thĩinĩ wa thirikari ĩyo yahetũkire na nĩcio ũrakorirwo ũkĩrĩhwo kwa ihinda rĩrĩ, ngwĩre nĩ gũkorwo ũkĩigithia, tondũ ciana ciaku citikaririkana tenda iria wĩka thĩinĩ wa thirikari, njiaro ciaku citikaririkana tenda hihi kana warutaga wĩra gwa thirikari. Kĩrĩa makaririkana rĩ, hihi rĩ were wa matigĩire kĩ. Ko ngakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gwĩbanga, nĩ amu ũhoro wĩgiĩ ũteti naguo nĩ ũrĩkĩte kũinĩkĩrĩra. Koguo nĩ ihinda nao andũ makorwo makĩmenya atĩ nĩ ihinda tũcoke kũrĩa mboco-inĩ, tũgethe mbembe citũ, tũgethe mboco citũ, twarĩkia gũcitwara thoko rĩ, ũcio wĩikaraga hau kana ũcio mama mboga rĩ, nake akorwo akĩoya kamweke gagũkorwo akĩenda kũigithia. Na kũigithia kũrĩa kwega mũno nĩ tĩri-inĩ, tondũ naguo tĩri wambatagĩra oro mũthenya. Gĩtĩri wambatagĩra na gĩcunjĩ kĩa 70 nginya 75 harĩ mwaka. Koguo wagora mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye mwaka ũgĩthira tĩri ũcio ũgakorwo wambatĩre thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa 70 na nginya 75 thĩinĩ tũkĩrĩkĩrĩria mwaka ũyũ ũngĩ. Koguo rĩ, ngakwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Golden Dream Land and Properties Limited tũkoretwo tũgĩ-push project. Mũthenya wa mũthĩ ndĩna maũndũ mega mũno kũrĩ we mũigithia, na we ũtwendete na ũigithagia hamwe na ithuĩ. Nyambe ngũtware kũrĩa mwena wa Malindi, na ngwĩraga atĩrĩrĩ, why Malindi? Na Malindi rĩ, twĩna kĩ? Malindi twĩna project njega mũno, project thaka mũno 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 mũno, project ĩrĩa tũrakwenderia 120,000 inclusive of title deed. Nyambe njokerie ngatho arĩa othe makorirwo makĩyumĩria na arĩa twathire hamwe nao thĩinĩ wa mũri ũcio ũrakorwo ũkĩnĩkĩra Bwana Njoroge ndarĩ haha. Tukimera atĩrĩ nĩ tũkũmũtwara, na reke ngwĩre andũ nĩ makenire, na Malindi nĩ makorwo nĩ meyonire maũndũ ma magegania mũno. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ makinya kũndũ kũrĩa o taguo ũrakorwo ũkĩrorera, nĩ maingĩrĩria beach-inĩ magĩcoka, nona thĩinĩ wa mbica ĩrĩa wona hau ya mũgũnda ũcio, ĩyo ti mbica, nĩ kũrĩa andũ mathondekaga kĩrĩa magathiĩ harĩa mageka graphics. Ĩno nĩ real. Ĩrĩa nĩ mbica rĩ ya blue nĩkĩ? Nĩ ofici nene mũno twakĩte, na nĩ ofici ĩrĩa twarĩkia gũkorwo tũkĩonia andũ mũgũnda rĩ, tũgacoka tũgatigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩmarehe harĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa makorwo makĩrĩra, makorwo makĩnyua, na mũndũ matugaga no tugaga magegania mũno. Koguo rĩ, nyũmba ĩrĩa ti ya maigĩrĩra, nĩ kũrĩ andũ mekaga kĩndũ kĩa maigĩrĩra.
rũgiri rũrũ tu rwa maigĩrĩra ti graphics twĩkĩte ĩyo nĩyo reality barabara icio ti cia maigĩrĩra ũcio nĩguo ũmorĩrwo ndareke ngwĩre Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji ndari horo wĩgiĩ Malindi na ngaigua ngenete nĩ ũndũ wa Malindi nĩ ũndũ wake tondũ Njoroge kuma mũgũnda nĩ mũgũnda mũnene mũno na nĩtũgũtangathĩte kwa ihinda no tũgũtangatha kwa ihinda rĩgũkanga ngwĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ ũngĩrora mũthenya ũmũthĩ mbica cio mũthĩ cina ũtiganu na iria twaneka hau gabere nĩ ũndũ kĩ tondũ kũrĩ na andũ kwa mũthenya ũmũthĩ makĩte thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩa mũrathiĩ arĩa magũrire mbere nĩ manjĩtie kũ develop very well na andũ acio rĩ makĩte nĩ ũndũ wa kĩ tondu Njoroge hindi ĩrĩa ũkũgũra mũgũnda haitũmirie ũkoragwo ũkĩgũra mũgũnda gĩtũmi namba ĩmwe one nĩ atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio rĩ harĩa ni ndathiĩ kũgũra rĩ no hote gũikara na ciana ciakwa mũtũrĩre wakwa no ũthiĩ na mbere ngwĩre thĩinĩ wa Precious Gardens Malindi ĩrĩa tũrendia 50 by 120,000 rĩ tũrakwenderia 120,000 na namba itũ ya thimũ nĩ 0718004455 na haha nĩ handũ we haranyota yaku ya kũigithia factors to consider when buying land maũndũ marĩa ũroraga ũtanamba kũigithia na ũtarora njĩra maũndũ macio rĩ mũgũnda wĩ Malindi ha ndona mbica wĩ ha mũgũnda ũyũ rĩ kuma Malindi town nĩ ndagĩka 25 nginya ndagĩka 30 ukome ugerete barabara ya Malindi Lamu highway na tukiuga atĩrĩrĩ atĩ barabara ĩno ĩrakorwo dual carriage kuma poti ya Mombasa uke wĩingĩrĩte thĩinĩ poti-inĩ ya kũndũ gũgwĩtwo Lamu twari horo wĩgiĩ poti icio ciene nĩ ũndũ wake because the African Union na nĩ union ĩrĩ kwa mũthenya ũmũthĩ ĩrakorwo ĩgĩthondeka poti ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ĩgũkorwo ĩgĩthondeka kũrĩa mwena wa Lamu no ndũgũthiĩ na kũu guothe nĩkĩo ndaiga ndagĩka 20 nginya ndagĩka 30 ũkorwo gĩkinya taũni ya mbere ĩtagwo Marereni na tiga taũni oro ũguo guoko gwaku kwa motho mita 800 ũtanakinya Njoroge rĩ uingire na kinya town ya Marereni rĩ before 800 meters before uingire na farafara ya Hichiang farafara ĩno ngwĩraga atĩrĩrĩ ĩmaintainagwo nĩ arĩa makoragwo maki edge a mahiga na edge a kore metagwo Hichiang na arĩa mamaintainaga farafara ĩyo na farafara ĩyo nĩyo ĩinukagia Speaker wa Senate wa ihinda rĩrĩ ũrĩa nĩwe former governor wa Kilifi County Ogoto Amason King nĩwe mũinukagia kwao number 2 kwĩna aigithia aingĩ mũno maigĩrĩte thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio ũndũ wa mwanya thĩinĩ wa mũgũnda ũcio nĩ atĩrĩrĩ tũriganĩtie mũico wa mũgũnda witũ rĩ buroti ya mũthia ũgĩikũrũka rĩ ĩyo nĩ thukuru hena thibitarĩ hena borithi hena police post ũguo nĩ kuga atĩ thibitarĩ na police post tioka handũ hatarĩ andũ tareke ngwĩre thukuru no yũke tondũ thukuru mũndũ nĩ umagara kwanyu kuma kwanyu nginya kũrĩa wathomagĩra wathiĩ kilomita cigana kilomita 1 ngema primary na andũ mangĩrwo kuma tene rĩ thukuru yakoragwo kana ya mũmwe nĩ ũrikana hĩndĩ iria rĩa Nyayo itũra rĩmwe yakoragwo ya mũmwe tu thĩinĩ wa itũra rĩmwe koguo thukuru no ĩgĩkorwo ĩrĩ ho no thibitarĩ Bwana Njoroge ndĩngĩkorwo ĩrĩ ho hatarĩ no tungata na borithi ndĩngĩkorwo ĩrĩ ho hatarĩ no tungata koguo ngwĩra atĩrĩrĩ tũriganĩtie na police post na tũkarigania na thibitarĩ ĩrĩ hau Boraimani koguo ndũramba gũkinya thibitarĩ ũramba gũkinya mũgũnda-inĩ tondakũra atĩrĩrĩ o toguo ona thĩinĩ wa mbica icio rĩ mũgũnda ũcio tũtinangĩtie maita merĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa 50 by 100 nĩyo 8 kana gĩcunjĩ gĩa quarter 8 tugakwenderia 120,000 120,000 no nayo quarter rĩ tugakwenderia 100,000 handũ ha 240 koguo hora thimũ ĩno to tugakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Malindi tarĩki 14 ĩno nĩ Friday ĩrĩa ĩngĩ ĩroka tugakorwo tũgĩthiĩ na njugi atĩ tũgĩthiĩ kũu rĩ ũrabuku na ciringi 35 ũndũ wa mwanya Njoroge ũyumĩragia twakinya mũgũnda-inĩ ũrĩa gũtirĩ mũndũ waga buroti ĩmwe na rĩrĩa matũrora hana no magũtũmĩra ndũmĩrĩri thĩinĩ wa 22488 nĩtũyo namba yanyu na itũ ya thimũ 0718004455 no ũtũmĩre Njoroge uge atĩrĩrĩ we wanathiĩ rĩ ũndũ ũcio nĩ mwakorire andũ makĩte thĩinĩ tũngĩgagũtwara ũkore gũtirĩ na aikari already ũkamenya tikuo
tũngĩgagũtwara wona gũtirĩ mũndũ ũraka ku ũkamenya tugu andũ makaga nĩ ũndũ wa kĩnjoroge ndakũra atĩrĩrĩ tondũ mũndũ ũcio no ahote gũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere kuma hau na hau ũguo nĩ gũtirĩ ũndũ wake ona mũgũkoma tondũ hakĩrĩ na thukuru harĩ na dispensary na harĩ na matuka ma gũkorwo atĩ no akorwo akĩhota kũgũra mũtu na mĩonere yake ya o mũthenya ngwĩra atĩrĩrĩ ũndũ wa mwanya mũno thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ na andũ mareka arĩa magũrĩte rĩ thirikari ya Kilifi County nĩ ĩraheana kĩndũ gĩgwĩtwo castor seeds no me castor seeds nĩ imwe iria cihũthĩkaga thĩinĩ wa cirĩ mbegũ cia kĩmerera gũkorwo cigĩtigĩrĩra ũhoro wĩgiĩ gũbanga ũciari castor seeds nĩ bariki hamwe and they are very expensive ukigũrĩrwo nĩ thirikari now imagine woya 100 by 100 ya 200 ucoke uhande utige hau ithuĩ already twĩna mũndũ ũrĩa ũrangagĩra mũgũnda ũcio koguo gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe kĩndũ kĩrĩa ũgatiga thĩinĩ wa mũgũnda waku ona waikare mĩaka igana ũgakorwo gĩtarĩ ho koguo ũrahũra thimũ ĩno aikoni ũkara tũthiĩ mũthenya wa Friday tarĩki 14 0718 00 4455 0718 00 4455 nyambe njariria andũ a gĩkundi wewe wa chama ona chama nĩ ngondete gũkũria kĩũria kĩu andũ a chama rĩ nĩ mũtũrĩtie mũngĩteithĩka atĩa andũ a boda boda rĩ sector ya boda boda rĩ to mũnyitanaga mũrĩ gĩkundi rĩ mũngĩteithĩka atĩa ũndũ wa mwanya nĩ atĩ Golden Dream Land and Properties Limited nĩtũmũrũmbũĩtie mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya mwanya mũno nĩ ũndũ kĩ tondũ wona mwagũra broti inyanya arĩo nĩ ĩka tũkamwongera broti ĩmwe hatarĩ kũrĩha buy 8 get 1 free wagũra tu broti tũnana na broti inyanya rĩ 120 times 8 nĩ kĩ nĩ 960 koguo andũ a kĩama macokanĩrĩrie na nĩ andũ kenda na nĩ mararigagwo megwĩka atĩa ũmwe gwĩkwo atĩa rĩ koguo mangĩkorwo marĩ andũ kenda rĩ marihe broti inyanya that is 960 imwe nĩ ya tũhũ na othe megũkorwo nacio mangĩkorwo marĩ 18 rĩ mekũnyitana erĩ haha ithabu rĩrĩa mekwenda kũnyitana marĩ atatũ rĩ nĩ rĩa twarĩeheria nĩ tondũ arĩrĩ aya mekwenda kũnyitana nona wĩna andũ 18 rĩ na broti nĩ inyanya rĩ ndĩrĩ kuona nĩ harĩ ĩmwe na ngũci nĩcio ngararie cikorwo na chairman tondũ ahota kwenderera ng'ania wĩigue rĩu haha gũrai na share rĩu tũmwĩre atĩ you are sorted how because if you buy 8 and you are 18 we sort you with another one plot for free and na tũtiramũrĩe nginya title this one it is inclusive of title deed koguo mũndũ angĩenda kwaranĩria na inyuĩ angĩenda kũbuku ĩyo ya 120 kana ĩno ya 200 yaku ĩtarĩ ekwaranĩria nau etia mabu 0718 00 4455 Madam CEO ogotwa Buye are wafici mundu ogotwa Gabu mundu ogotwa Felistas mundu ogotwa Alice gweta gokoi mundu ogotwa Brenda or hamwe na mundu ogotwa Stency all the mari wafici nigetha makoma gutungatira were wetigeirie ki kugura thimu ino etia mafu kwa hinda riri wone nginya haria mugondo ukinyita wone tiwe mwambiriria wa mugondo uyu tondu gutiri kindu kiega ta guthie haria andu mathiete ta ugotomiro mafu thini wa WhatsApp yaku nigetha riri ono bukari no mere atiriri tondu ni moe haria mugondo uyu riri na nio marahota gukomo na makiria ri uri ukuya thimu yaku ino ya 0718 00 4455 ri wona ya thimu yaku ri mwire kwerethere wega kuri atiriri ni hahega ingĩigithia na nigetha ndikanaconoke wona ndathie ground tondu mugondo ucio wothe ni twikite maundu mothe nie kira kingenagia weka hora ni wakire mutangathi uhuthagirio horo no wega riu ri wanjira mwina marereni wa 120 yes. Haya tiga marereni niko kungi wina guo nigetha coke tutaririe he kaundu he githomo uma nakio kia muthenya wa umuthi tuma marereni ri tugacoka guku mwana wa matu nie matu tutigutiga kuingira tugukara tuingirite muno na kuo matu twina offer njeru muno tondu matu twendagia 280 kana tiguo matu Ayana Gardens twendagia 280,000 no today tondu mugondo cino tigerete broti nini muno muthenya wa umuthi ri kure mwana wa matu ri na ngwire na kuo mai maria twomerete tukamenjera ri mekuo ni twome ni ithu twenjete reke juria ni macumbikana ni maya mangi matheru muno ona tuona twathi hau kuri nayo set visit ni free twathi ho muthenya wa rucio kuri ukoneka muthenya wa rucio ri kana Saturday ri tukamba gutahira mai mare twambe tunyu ithui no igua tiwe tutuyuaga litmus paper nawe tutuyuaga litmus tugerie nawe wambe unyue ni ndita kahoro to ni gakorwo ground rucio ri na ni gakorwo ground we ri kuonekana uronekana ri na ni niguo nguonekana ni undu tondu
hii Golden Dream ni huduma kwa wote. 0718004455 gwire atiriri matu Ayana Gardens omoto na offer jaga muno handu ha 280 ri turakuhe 250,000 ukare ha deposit ya nuthu ici ngokari ko hinderia merigana ithatatu okwe mugori wa cash no umere atiriri ndahura ni undu wa offer ko mothe ndaigua kahura igua kwina offer mena njora wa githije tondu njora wa githije kiri hana murata wakwa ri ni ekunjuriti kahura ni kiwina kio kigeni tungi andu aya tondu ni tutwaranite na gwa thabari ri magikorwo maikena muthenya umuthe gukorwo makirorera na makorwo makigithia 0718004455 250,000 ngiri magana mere ma 50 handu ha ngiri magana mere ma 40 instead of 280 we give you with 250,000 as an offer for today. Correct. All you need to do kurafatara tugweka to kihora thimu yo auto share wa office itu Ruiru Town BD House gorofa na no mene gorofa ya kaigana ni gorofa ya gatatu 0718004455 na ni wajira marĩhi ma mothe ni inclusive ya taito ithuere kindo kingi mundu uka ongerere thini wa marĩhi ma tunajumuisha taito thini nundu ki bwana Njoroge andu reke ngwire na to taito ni andu ni meragwo tere wari hari he mbeca cia wakiri 5,000 cia agreement 5,000 no any other hidden charges. Number 2, it is interest free. Gutire ciringi ingĩ ukongerera ati wirwo atiriri tondu ihi turakuhe kwa ihinda ria mieri 6 riu we ugakorwo cingiri magana mana. Okay. No, it is 250,000 kuri muguri wa cash na kuri muguri wa installment, but deposit is 50%. Yes. Deposit ndio ni 50%. Inclusive of title deed. No wajira ingenda guthie malindire. Turathi atia? Tugathi malindi tariki 14. No me tugathi imwe komo. Tugathi na bathi bwana Njoroge. Tukaima Friday. Ni undu ki tondu ariri tugathi na bathi nundu wake undu wa mwanya muno. Farafade no ndimeraga yumite poti igithie poti iri ngiri. Ni ngera thoni tuingira hari maria kanire mabe mamekinye. Na magoka hamarute wira. Niki giatumire andu aria twathire nao hindi wege twanira haha makorwo magikena makiria na makorwo makioti buroti imwe buroti kuma 4 hwae tondu maundu maria twaririe ha matiaconokire ni undu ngorogwo kana ngenaga riria nguka hane undu wa kibwana Njoroge uri wakora mundu rakwira ati hau twerirwo githaka kogu ni ngorogwo ndithemete miario ria ndiraria na nigetha rucio rwakwa o toguo mwakorwo mukiuga ngoro ngiruthondeka na tonie tu ngakorwo ngiririkanwo ni undu ciugo iria ndaragia ha nao ni ihinda rĩo rĩa guthimara tirine koguo kire rafatara kinya thini wa mugunda he mundu ngiwanjuria taito ino yanyu gwikara ihinda rigana atia tondu ndarikia kuria taringera kuriha cash kuria Malindi taito gwikara ihinda rigana atia ki watho bwana Njoroge taito ni thiko 90 it is 90 days ukoro kiwatera taito but in case of anything tondu taito ti Golden Dream erutaka ni kuria ndu mogaga atiriri kahora ndira kuriha umuthi and this is where people go wrong. And these are the mistakes. Kwa nini wigira topic ya muthenya umuthi? These are the mistakes. Kama nimo mahitia maria andu makorogwo magikarira mekuigithia. Na makorogwo magikogwo ni undu wake tondu one mundu ucio ndeka kindu gitwo due diligence. Mundu ucio arenda arihe umuthi na inoka na taito umuthi. Ulisikia wapi? Tondu taito itakirutagwo ni Golden Dream. Taito itakirutagwo ni kiria ni tutakirutagira Ruiru. Taito irutagwo ni registrar. Koguo no nginya ithie full registry. Full registry kuga atia no menye to kwenderia ri itikira gwika search na witikire kugura mafu toro muthenya umuthe bwana Njoroge kiurikiri andu mateyuragia ri umuthe kahurage ko atari ho kana Golden Dream tondu taru ndaigua mwena kama mukiuga atiriri Azimio baba ikora atari hore gutiri Azimio okay reka tuge atiriri na for example Golden Dream ndriho na twagurire hamwe na ithwi niguo umuthe na wena taito ni kuga ugafocwo unjarie tondu kama wakwirira ati ni atwara nja wa bururi tuge for example na ndikire na wa munyaka ndigithie nja wa bururi ri ugafocwo unjarie nigetha ngune mugunda waku aca ugeka atia umuthe gukorwo wina mugunda wina taito na ndui hari uri thie kwa the registrar kana thie kwa registry iria mugunda-ini ucio ukorwo ukigura mafu kana witie surveyor na surveyor ne gukuonia ne guguteithire kulocate mugunda waku Njoroge wa githiji mahitia mangi andu mekaga ri niguo mamwe ni maria mundu enda kuriha umuthi na inoka na taito umuthi nie kaba nditheme na ngoro ndina thayo kwa Golden Dream ndongereha na inoka na taito umuthi because it is a process which is not us, it is the government.
na ithuĩ tũmĩtwaraga kũrĩa gwa thirikari nĩgetha ũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ĩgĩthiĩ process ĩrĩa yagĩrĩire tũkarĩha kĩndũ gĩgũtwo stamp duty tũkarĩha magoti mothe marĩa magĩrĩirwo na nĩgetha taitũ tũgatigĩrĩra nĩ ingĩra thĩinĩ wa green card nĩ kuuga atĩa mũgũnda ũcio Golden Dream agũrĩte kwĩ Njoroge ũkiuma kwĩ Njoroge ũka Golden Dream na rĩu twa transfer kwĩ Wambui you see nĩgetha ĩkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa history ĩrĩa koguo no menye ori urenda maundu na ihenya no hakoragwo no ugwati wa ukorwo gikono na reke ngwire Njoroge andu anana thini wa andu 10 aria maragura mugunda muthenya umuthi they lose their money andu anana the research that I have done andu anana na maraluzira mbeca cia oku one andu acio rira maigwa mugunda ri marehenagiri toria nguku egwitwo kana riria njogo katuge riria nguku no igwa riria nguku igukengete kenda kurekia itengera gogakona na njogo ikenda tumiera he uri twitaga he uri twitaga kana mundu akenda kunyita nguku ri amaikagiria tubebe gakuhakuhiriria mundu ucio akerwa atiriri ukana mbeca cash arikia gukana cio ri uri anengerira kamuona Golden Dream Land and Properties Limited we don't do cash tutiaga mbeca cash ikira thini wa account itu ithu nturihaga igoti ino kugiririria atia kuiyo kwa mugunda one tondu ni ukoro kigwatira rithiti ya bengi number 2 ukoro ukigira thini wa kandarathi kana thini wa agreement na Golden Dream and this agreement ikoragwo igithira hindi iria tu wakoro ukirikia gukorwo ukigwatira title deed ino hotoka null and void this agreement no ukorwo ukimirwa kana ni andikitwo kiwatho tondu agreement itu tokwandikanira ni tukorwo tukirumia mitaratara yothe na haha ri mahitia maria andu meka moka makerwo atiri riu ri kumana thaa ici ikira rehe mbeca ciaku wariki ukorwo ukirehe riu ri we umagara to ukira title niguo you must do a site visit. Why am I encouraging people to do a site visit? Because nigetha ukorwo kiona atiri hari uragura ri hau turari uhoro wigie Malindi ngirigana ya 20 ri is it worth how turari horo wigie matu girimagana mere ma 50 muthenya umuthi ofari is it worth na how turari horo wigie hore gakure hena mai na hena neighbors niguo nigetha muthenya uraikia ona 10 do like ona 10 do a site visit na nikio tukwiraga atiriri taru unaona Malindi ithu ndeka booking ya ngiri 35 mbeca cio ni inclusive na kia giaku tu hamwe and nobody and people are anio aiga ni ndigota gwitetera uti mundu wathia kaga he ni uguo tigo ndirendaga toguo gutiro uri wathie akaigwa ndirenda imwe mundu wathiaga ni imwe oyaga ithatu na nio aya turari nao muthenya umuthi so what am I saying bona Njoroge mahitia maria ne hindi ria riri tareke ngwire karugano kamwe muthuri umwe gwika atiriri aikorwo acokaniriria andu na akimera menda mathi makona mugunda mathi gukorwo makiona mugunda ri akira agicaria mukurino njikana na kwa karugano gaka acaria mukurino ri akimura atiriri ndirenda ngari yo ithuke maita meri kukamira tukinya mugunda kuria tume thaa mugwanja niga tukinya mugunda ni thaa 11 ikinya mugunda tuge for example turathie matu koguo yambe thukira hari kithimani ucoke akimura ithuka ni mbia cigana akimura ithuka ni ngiri 5 na to ndereba uria kurehagwo ngiri ri no igua aka mathabu ona na ngiri 4 akimenya hando ndithi kurehagwo mucara ngiri amethukirie maita 6 koguo ri aino kana ngiri 10 tondu guthukia maita 6 ni ngiri 3 ni ngiri 3 it is one ni ngiri kenda it is 1500 times 6 which is 9000 then wa besha icire agicoka akirehwo ngiri no ino kana besha niwe kioria megwikite kana megukitira besha kashire makinyire mugunda thaa cigana makinyire thaa imwe makinya thaa imwe makirwo atiriri mathire makimurikirwo ni matawa thiei mundu monake hau macoted kana uma murihe nake ri ugwiketio kindu ri aingira mugunda-ini akiuga atiri mathiete na mchuge nyoka ni utuku kwena nduma ni utuku kwena nduma ngorie ihuhukani iria cikoraga mundu kana iria mundu tigagira niki ni nyoka irurumuki na ndu na meci ona meci ruti horo to mukiringiri nyoka no menye ithiagira rungu maigua nyoka othe ngari neku nginya muthenya umuthi matura marira this is a true story because ne ngora to ngimahudumira nginya muthenya mwajira kahora mukurino ucio ari wama ngimerita kioi ru no menya riu itutironire ura athire bunge ni ndonire ngirari te bunge arainga no wama this ngihota ku justify ko ndemera atiriri you should do a site visit muthenya mchana peupe na ithu site visit cito
matu tucemanagia thaa igĩrĩ cia kĩroko latest tugakũra hau nigetha by thaa mũgwanja ũkorwo ũcokete mawĩra-inĩ maku tondũ tutikaraga mũgũnda. Haya, tareke njũrie atĩrĩrĩ, ngĩthiĩ site visit no ndĩtware niĩ mwenyewe no namba ĩyo yanyu ya thimũ-rĩ ĩna WhatsApp atĩ mũndũ ũcio no andũmĩre pin, niĩ nderorera pin ĩyo-rĩ njĩre mũndũ ndũmĩre mũrata wakwa kana mũndũ wakwa nĩ tuge ndĩ Manju ndũmĩre mũrata wakwa ndĩmĩre tathiĩ na pin ĩyo ũnjĩre mũgũnda ũcio ũhana atĩa nigetha ũrĩa gũndarĩria na ũrĩa ũratarĩirie hĩndĩ ũrarĩ INooro kana nĩguo. Kĩũria kĩega mũno Bwana Njoroge. Because you have nothing to hide. Koguo nĩ ũgũtũmĩrwo pin no 0718004455 wĩtware mũgũnda-inĩ wenda ya Malindi wenda ya previous project iria twĩkĩte you are allowed. Tondũ gĩtũmi kĩngĩ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ mate mbeca nĩ ũndũ wa kũrega gwĩka kĩndũ gĩtagwo due diligence. Andũ makarega gwĩka kĩndũ gĩtagwo ũthuthuria. Kambuni ya Golden Dream tũtongoretio nĩ Ngai arĩ we the sovereignty ũrĩa tũkorwo tũigĩte mbere arĩ ta pira nene mũno thĩinĩ wa kambuni ya Golden Dream rĩ. Number 2 kĩrĩa tũkorwo tũgĩka nĩ wĩhokeku wĩigĩrĩrĩki na gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa twaria nĩkĩo twanengera andũ aya. Ũndũ ũcio ũngĩ Bwana Njoroge rĩrĩa mũndũ arega gwĩka kĩndũ gĩtagwo ũthuthuria rĩ ũthuthuria wĩkagwo nginya kĩ ithuĩ we are open today nĩ ũrabatara title ya Malindi wĩke search. Yes, it is not a request. Actually reke ngũre Bwana Njoroge ũcio ti atĩ ndiramo ti kũmũhyo ithuĩ we ti mbeca ũraikia. Tamenya atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ tũrakondirwo Malindi Precious Gardens, who owns it? I have the title deed with me. 0718004455 etia weke search. We allow you etia title no copy tũgũtũmĩre we weke search. Hatirĩ na thĩna gwĩtia nĩ mbeca ciaku ini atĩrĩrĩ Bwana Njoroge andũ angĩmona atĩrĩrĩ karĩ favor marekwo. It's not a favor. Ti favor gũkũnengera title weke search. Nĩ right yaku nĩ kĩhoto gĩaku na nĩ mbeca ciaku. Yes, akĩrĩ mbeca ũraruta Bwana Njoroge wa gĩthĩnji. Koguo wĩna right ya kũmenya kana mũgũnda ũcio wĩna bacon, wĩna right ya kũmenya kana mũgũnda ũcio wĩna title. Tondũ andũ aingĩ metĩkĩtie Malindi gũtirĩ title ndũtie thaa ici 0718004455 mĩcokere rĩngĩ ndahana ta ndagũtinia 0718004455. He kĩũria njokete kũria andũ othe maroka gũkũ tondũ mũroka mũrĩ aingĩ mũno mũrendia mĩgũnda neighborhood ya kũrĩa tarũ marereni rĩ andũ acio mahana atĩa wahota gũthiĩ gũikarania ningĩ na andũ matendete ageni. Njoroge wa gĩthĩnji thengiũ ũmũthĩ ũyũ rĩ thĩinĩ wa video ĩrĩa tuona rĩ tuona kũrĩa andũ makĩte kuo thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũrĩkũ tigaru aya neighbors andũ acio rĩ niĩ ndikwenda gũmatetera haha ngenda we tũgathiĩ nawe tarĩki 14 buku ũmũthĩ na 35,000 na we wa chama twakwĩra it is 8+1 0718004455 ũkoria atĩrĩrĩ ũyũ wĩikarĩte hau na nginya nĩ arĩmĩte rĩ ũyũ wĩikare thĩinĩ wa mũgũnda ũcio na nginya nĩ arĩmĩte rĩ the question is how are the neighbors? Tondũ ũmũthĩ ũrĩ ũngũrie ngwĩre ũndũ ũmwe Njoroge nĩgetha ngorwo ngĩthathaũra na njĩra hũthũ mũndũ ũcio agĩaka nyũmba yake rĩ ndakĩrwo nĩ neighbors acio ũmũthĩ matingĩmũhamũrithĩtie arabu na wajira nĩ mbeca cigana Malindi 50 by 100 is 120,000 inclusive of title deed na no ingĩgũra igĩrĩ cinyitanĩte ũngĩgũra igĩrĩ uguo ũrenda kuota nĩ 200,000. Haya nginya nĩ kĩrĩa nginya gĩbara kana nĩ nginya kĩrĩa kĩna thĩinĩ nĩ mũndũ gũthuraga nĩ mũndũ ũthuraga na tũthiaga na faces. Koguo nĩ face ĩrĩa tũrakondire ngirana ya 20 wakinya ground rĩ we nĩ ũgũcagũra harĩa ũrenda. Etambe ũnjĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ wĩrĩga gũkaha ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ harĩa bara-inĩ Bandora-inĩ rĩ nduka-inĩ cia mareni harĩ na broti ciarĩ ciathirire tagacitigarĩte moka na igĩrĩ ĩyo yakinyagia kĩ 300,000 iyo nĩ matatũ no yo rĩu hutĩtie highway iyo hutĩtie highway hutĩtie highway. Haya kĩndũ kĩngĩ ndĩrerirwo andũ aingĩ matirakinya 50 by 100 wakora atĩ nĩ 49 by 90 ndamũhoya mũgoka na kamba mũndũ athimaga atĩa nĩoke na kamba na actually futi kamba mahĩtia marĩa nĩkĩo tũrarĩ ihoro mistakes people do when buying land hĩndĩ ĩrĩa wareka involve professionals professionals thĩinĩ wa mũgũnda nĩ surveyor ũmũhusisha nĩ ũndũ wake nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya kipimo kana mũgũnda ũragũra mũthenya ũmũthĩ rĩ nĩ mũkinyanĩru. Number 2 mũgũnda ũragũra mũthenya ũmũthĩ rĩ nĩ mũingĩru thĩinĩ wa registry. Number 3 surveyor ũramũbatara nĩ ũndũ wake nĩgetha akorwo introduce kũrĩ value. Tarĩu mũthenya Njoroge wagũra na ithuĩ rĩ nĩ ũkwenda gwaka kĩa gĩaku nĩ gĩkagwo valuation nĩ thirikari
na nigetha no igikagwo na ndirarire nginya aria magura tuge kamugunda tuge wakora single plot tuge Njoroge muthenya mothe ri urathi harĩa rĩa fairo kugura single plot involve a surveyor, involve a lawyer or an advocate nigetha kireke no involve kana okoro gikuruhania wakiri uria we rungu wa LSK Law Society of Kenya tondu wakiri ucio ne guteithiriria na uria kandarathi kana uria mukuiguithania guguthi nigetha ugithii kuriha mbeca ciaku ri already wina agreement. Thank you. Nikurikiria turarikiria ndenda uturikanie kuria mwina broti na uria uturikanie kuga atira marindi na kuria gugwitwo marereni na matu coke twena baku ya thimu njoke ngumagarie tondu mathaa ma Kamau ni magũkorwo tũingĩrĩte mathaa ma Kamau niguo. Okay, yes, ngwĩratĩre bona Njoroge twakorwo tũkĩhutia mahĩtia macio mothe na nĩko ũkorwo ũgĩthema mahĩtia macio mothe rĩ he bata we mũigithia na we watũra rũciinĩ rwa mũthĩ rĩ ukorwo ugi visit office itu to nemwe ni maundu mamwe ukorwo gika due diligence na ngwĩratĩre rĩ tukoragwo Ruiru town BD house gorofa ya gatatu rumira tumakinya tu nginya ukinya wabici tumakinya tu tutathirite please ndaguthe tumakinya tu kuona na ndira mahena tumakinya tondu however there is original there is always a counterfeit koguo rumira tumakinya tu nginya ukinya wabici namba itu ya wabici ni 0718 00 4455 ngwĩratĩre rĩ ati nitugakorwo tugithie site visit kure mwana wa Malindi tariki 14 niyo Friday no giroka na tugakorwo tugitigira ati no akorwo ikinyithia kundu ku maguru urabatara ku book na 35 na ukibook na 35 ugakorwo ugithie gukorwo ukika kindu gitagwo due diligence thini wa maundu maria twakorwo tukere muthenya umuthi urekana muguru ucio wina bacon kande muteme farafara na kana kwina aikari umuthi ndiakwira kwina aikari thini wa mugunda ucio undu ucio ngiri ugakorwo ukiona farafara citu tutemete na mugunda witu ni mukinyaniru gikiro koguo no kuri andu a chama turamuhira it is 8:1 koguo wagura broti nyanya toko tukugira broti imwe koguo wagura broti nyanya toko tukugira broti imwe urafatara kuhura namba ya thimu ni 0718 00 4455 kure mwana wa Matu and Matu turathie tondu county ya Machakos county Matu town ni town ya kerene na muno after Machakos town ko tukwira atiriri ati Matu turakwenderia offer ya muthenya wa muthi instead of 280,000 50 by 100 twakwenderia 250,000 either cash or installment kuri muguru wa installment twakwenderia ngiri magana meri ma 50 ukarehaga o kahora ginya kwa ihinda ria mieri 6 ko ukareha nuthu ucio ukarekia kwa ihinda ria mieri 6 0718 00 4455 kuri we mama mboga kuri we wa boda ni munyitanite na kuri we wonaga ciringi ngiri imwe twina kindu gigwitwo muthenya umuthe ndakwira kaundu ga gatatu ka mwanya muno kire kigituma ukoro kigithina kamburi ya Golden Dream we wonaga magana matano muthenya hura thimu ino 0718 00 4455 ikagia ngiri o muthenya we uga atiri no wende kugura na hiko hindere ya mwaka umwe ri ikagia ngiri o muthenya it is a zero interest free kana ni interest free ukoro tukirina mwaka umwe ri twako tukiuga atiriri we mbeca ciaku ni ciigana gukorwo kigura project ile turi nayo kwa ihinda riu koguo ri undu wa mwanya muno to kiarani hamwe na ithu to gutucerera wathini wa office itu niyo kure mwana wa Ruiru town BD house gorofa ya gatatu koguo wakorwo gicera kundu kuria ri wakorwo ukigwatira mugunda waku Njoroge tukinekireria ri ngwira atiriri kiria gitumaga tuko twika maundu ma mwanya muno kana kiria gituma njuge introduce kaundu kau ga gukorwo ati mundu no akorwo akigithia tunini ri eni gatuko tugithawirira aya matena nuthu umuthi ungijira wina ngirigana wambirie gwaka ri no nginya uthime maundu no uraheni uri ungi. Thank you. Kikisia ni turiariria tondu matha makwa ni mathira na ni wega muno ni ndwagwitikira guka mundu gwitwo Fred Kahura wina Golden Dreams na wathi ukigeithia andu acio othe nginya kagunda ungere muthereta ukagunda na voice iyo ndago ni mekundu metageithi ndacokia ngatho muno na aigithia othe ya Golden Dream kuma ngori-ini yakwa gitina ni Fred Kahura ndi mwendete tucemanie kuria muno wa Ruiru ndathi office 0718 00 4455 Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Thank you mundo tumana mundo otogwa igwa gweta etagwo Kahura Fred Kahura niwe MD wa kambuni ya kwendia migunda ya Golden Dreams Lands and Properties Limited tumana umemerekia murihire kahinda gaka ndenda mwarani na mundu gwitwo Thũmbĩ ni andu aria makorwo mathomeire maundu megie uhoro wa mwathanire mwega na meko makerere na Kamau Akang'ethe ithaa riri ni ndiricokereria tukirikireria tabarĩra ya INooro rũciinĩ na mohoro maitu ma ithaa rĩa thĩ tuko kahinda gatari kuraya muko mukinyana na Kamau ngwire uri ngi haria hothe uri good morning.